Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Muini Regina wanga niwe nĩ atiga fans ake na Kieha na makĩrĩra maithori makiona Agithikuria mwĩrĩ wa mwana wake ũrĩa athikĩte mĩaka 12 mĩhĩtũku. Gĩtũmi gĩake gũthikũria mwĩrĩ wa mwana wake nĩguo ahote gũthamia kaburi. Mĩeri mĩnini mĩhĩtũku Regina wanga niwe nĩ akorirwo agĩcĩa karũgano kanini agĩtarĩria ũrĩa akorirwo akĩũrio athikũrie mwĩrĩ wa mwana wake wa kairĩtu harĩa ũthikĩte na akorwo akĩũthika handũ hangĩ. Muini ũyũ nĩ aitũrũra marĩa marĩ ngoro yake maritũ mũno na ma Kieha agĩtũmĩra emoji cia maithori na cia Kieha akiuga rĩu Ngai ngwĩka atĩa niĩ, honia ngoro yakwa Ngai ndagũthaitha, ririkana kawega kanini ndanagwĩka ũgĩkena ũnyumĩrĩrie ma hote kũrera twana tũtũ tũngĩ. My kid and Sharon Rũgũrũ twa gũthikire 12 years ago na nĩ ndagĩra mahĩndĩ maku ngagũthike rĩngĩ kũndũ kũngĩ thutha waku kũregwo kũrĩa ũrathikĩtwo. Rĩu reke roho waku na mahĩndĩ mahurũke thayũ, kana gakwa continue resting in peace till we meet again. Nĩ akorwo agĩkĩra video ya ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũrathikũrio. Andũ marĩ gatũ nĩ makorwo magĩkomenti thutha wake gwĩkĩra ndũmĩrĩri ĩyo makiũmĩrĩria Regina wanga niwe ihinda rĩrĩ rĩritũ rĩa Kieha na maithori na rĩramũreherera kĩririkano kĩngĩ kĩritũ. Fans onao nĩ makorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia kũmũmĩrĩria na njĩra nene mũno ihinda rĩrĩ rĩa maithori. Winrose Wangui akorwo akĩmwandĩkĩra akiuga Jesus Christ, why all this? Regina, may the peace supply you with his peace that suppresses human understanding. Allow me to mention this. The negithiũrũrĩ na maũru kana mawega mathiũrũrũkaga magagũcokerera o we. Ruo rũrũ Ngai we mwene kũrĩhĩria. Kana gake gathi na mbere kũhurũka ũhoro, Ngai akorwo akĩmũgiria maithori na akĩmũnyitĩrĩra na akĩmũmĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩritũ. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, tucemanie na our next video.